Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN nĩ ũrĩtie mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ magarie kũhanda mĩtĩ mĩingĩ tondũ nĩ ikoragwo ĩrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Bũrũri wa Kenya onaguo ti mũtige na thutha. Mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku, President Kenyatta nĩ arugũririe ũhandi wa mĩtĩ gũkũ Nairobi, mũtaratara ũrĩa ũgũthiĩ nginya matũũra-inĩ na itanya rĩa kuongerera ũingĩ wa mĩtĩ bũrũri-inĩ. Indeed, the late Honorable John Michuki, in his own words, said, and I quote, "A nation that ignores its environment has no future," end of quote. And what he meant is that the future is not in the concrete spaces, the future is in the green spaces bequeathed to us by nature and God. What may appear as progress, but at the expense of the environment, is not what we call today sustainable development. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa thĩinĩ wa thĩ marĩ iharo irĩ na mĩtĩ gatagatĩ ka mĩciĩ mĩnene, na President Kenyatta augĩte nĩ tũkũgitĩra iharo ici na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Green spaces like the one we are relaunching today are the lungs of the concrete city, and lungs help us breathe, and scientifically green environments make our concrete cities breathe. Green spaces improve on the quality of air in the city and expunge the toxins emitted by our environment. Araragia arĩ Michuki Park, kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa arugũrĩtie mũtaratara wa kwanjia gũtheria kaunti ya Nairobi na kũhanda mĩtĩ. Kamukunji, for instance, is the place where the national question on Kenya's independence was posed and debated by Africans. Uhuru Park and Jamhuri Park bear similar historical significance. Our parks, therefore, have represented activism for social change, hosted historical political moments, and harbored thousands of Kenyan childhood memories of family outings. Hihi tũrĩ hata bũrũri harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na kũgitĩra mĩtitũ? Itanya rĩa thirikari nĩ gũkinyia gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa mĩtitũ, na ĩrĩ na bata ũrĩkũ kũrĩ mũingĩ?